Hiyo mindila. Bana. Sasa mindila hiyo sasa. Huo kwa Kiswahili sanifu wanaitwa utohozi. Unajua kutohoa ni kama kuna maneno ambayo ni ya Kiingereza ambayo hayakuwa na jina lolote katika Kiswahili, ilibidi yatoholewe. Yaletwe hivyo yako lakini yanatoholewa kidogo tu. Sound Githweri. Yes. Ta computer. Computer. Yes. Kana kipanya. No mouse itakuwa kipanya. Lakini mwanzo utohozi huo ni tafsiri. Sasa ukisema mindila sakame akatoa sakame huo ni utohozi. Bado haujapigwa msasa kabisa na taasisi ya Kiswahili Dar es Salaam, lakini utumika tu kama ngwashi ndio unajua hizo si Kiswahili lakini utumika tu. Na shosho naam, unasikia mtu anaenda kwenye sokoni anasema mfungie mbosho kilo 2. Ama kwa hakika Kiswahili kina makinika kweli, makini na ndio Githweri nigicenjagia na ihenya muno ona tikio Githungu nigicenjagia tondu riri ndikwira my sister mwarimu gakenia ni anjire mchunu ni aigerie Githweri-ini mchunu ibega kuku kwa mchunu kuku mchunu yatekerekire atuwa ni horo na inywe neguo kuri Oshono ni mchunu. Kuku mchunu. Naam. Yes. Very fascinating curriculum. It changes. Of course, things have to change with the time. Of course, na no kurage ukaido ngeni. Tarutare ure. I can bet you thoitana njuguna kwa maratho matha ici he maundu meheria syllabus-ini ta nyitira yetagwo atia nyitira niko boy kana yetagwo na githungu yetagwo atia not lantern. Lantern is advanced. Lantern ni uyu unge wa ngirafi toteru wa njuguna ngimuoni they will not relate. Waithira kwa ndiri ndamuonirie mbica ya nyitira ngimuria niki kiuga it's Aladdin's lamp. Eka tu nigeta wa Aladdin ni akona itawa ururago eka umira kijini no mageshamanitie na nyitira ku matishamanitie so you have to move with the times. Hey ndithia igatuika obsolete. Yes like I have you. Yes hota une mesi iga na inoro na dinagwa ya uria don't misquote me. Tigo agikonyore ya drunken master nemesi iga na inoro tau kwaja na hera riri ciana isturara inoro riri gakiria kanyamu-ini karia karubau gakagirwo. They would wonder what that is. Last weekend twi muciiri yes mayanti wa kure ithanga nyina beni ri ni arena hard time muno riu kwerethera riu ciana cia family itu riu ici alpha kumerethera ndiri no they would not relate. Manyite ati ndiri ni ndui they can't. The mona mangoria atiriri why do you want to do that? Wana mari na kumura okay all right we get it. Ona mari kama ya maitho ndo tikire andu anini ri kamaro yake inaki gatiri na rio ihiga na thio ciaragia na mwere ikombe-ini ri ihiga riu na thio we do not know. Thio I don't even understand how it ya thia gatia ihiga na thio. Those were the flammies. Yes. Must have been a gruesome process. Leu nĩwĩre atho itohoro wa ihiga na thio.
Nandiri. They can't get. They cannot. They don't. They cannot. Namara ile nyamu cia gwithamba cietagwo ti cikura rugiri-ini. Kira kiana kiratina. Kira kiana kiratina. Gitagwo githibanji. Well, they would not understand how it grows. Na nä gä thibanji kä u no mwaka wambe å kä menyeria gwä thamba nä guo kä ororo noguo nä guo gakonia nako karä bäcå wau gakonia actually it's on its way out tondå he indo ciria twä ho tå rendio nä hå ka twä texture ya kandabu rä u gakonia kana mwacinagä rä ra mä thia-inä gatikaumane ndigi gatikambå ke rä na nä kauga kumutha nginya å rimå no you feel fresh niä nä ndä karä gakonia rä na ngä thama nä ndarakarä te må no ndä kagä te akuä irwo hau mbere na thibanji ingä njendagä rio nä maikazi nä harä a Santon wä tagwo mbä slowly by slowly he maå ndå mamwe mokaga mabäcä two out nä times na maå ndå gå cenjia tondå rä u kabica kau na nä twacoragä rwo kanyamu ka soap dish thabuni ihiga na gakonia ciana citå ingä ciria it's witchcraft rä u ngä ra indo ta icio karikaramu-inä I mean it won't work for them. It won't. It will not. This is rock is for scratching, scrubbing your Atendete. For what? For what? Like, what do you even want to do that? Yes. Na maitindana iratu. Actually, ithuĩ gwĩ kĩndũ gĩtangĩa gũthecire, it had to be very sharp and firm. Ngothi itũ yahana ya krokodile. Kwanja ndira. Yes. Ona ngĩarangire mũndũ wega na ndira nĩ wamũtiagia ũmũrangĩte gũkũ igũrũ. Nagũgeria kũmaconvince atĩ nĩ warĩ na ĩtagwo atĩ ihiga rĩu. Ithaha. Rĩa gũkuhaga te. Yeah, things that will just phase themselves out automatically. No menya mwicaina nake nä nanjirie gå thondeka kä ihå ri gä a plastic. Yes. Na hå rä te cihå ri iria original må no må no. Yes. To gä thi kwa njeri wa unjirä ciäkuo å menye ona gä kombe gä a cike ikiuma o gwake. Yes. Na kä ihå ri gä a plastic. Ta rä u kanyamå karä a gekä raga thä bä rä titawa-inä wa karabaä må ndå wä thä wa mä aka twendi ndangä menya nä kä aca ndangä menya ndangä menya ona no arigwo nä gakä kau ka ngirini gwä kä ra thibiriti harä a tawa-inä harä a å guo kä rä a karaä-inä he maå ndå mamwe noguo nä guo cithiaga kä iganagä ra macakå nä kweheranä ra na nä kä må ndå abati agakorwo na arata ake må nyitanä te o so that you age together. Yes. You have similar experiences. Ndugatuä ke må thuri atä wewe kana må tumia å tarä arata nä wakå ra å geragia andå aya nini kå matarä å rä a mwaikaraga and they are not interested. They can't relate. Yes. Twä rage a må thoni ithuĩ twekĩraga mĩengu and they will ask you, was that booty shot? Mĩengu is medieval, yes. Medieval. Nĩũigua mũini akĩina mũndũ atemagwo nĩ mwengu wa mũka agakua kamũra. It's the same thing. Giarata mo kurania. You can talk stories that relate. Yes. Nage kwerethera na ciana hĩndĩ ĩngĩ orika rĩrĩ rĩa alpha. Yes. Atĩ ithuĩ tũrĩa nini ũngĩatũire tarĩ gũtũmwo kuma kwanyu mũciĩ ũthiĩ tarĩngĩ kwa maitũ guo mũkũrũ kagĩre kĩndũ kana ũkahoe kĩndũ. Yes. Toci citano kari. Yes. Nĩ ũkũnyita kĩmũrũ ũthiũ ina-inĩ.
Ito inainetio tu kule marumi wajojo wito. Yona tadu ale munini hede akiwa atrele. It's like a fireworks display. Hale wele ucio nemu wao. But to you, it's a source of lighting. It's dingy lighting. And never mind the lighting. Tako indicate hemo duro. Ni ule gari itakithie tare matawa tuko. What to avoid collision. Tero na muthoni utari hara ihure. Ukihuthiire ndari athina face me. It's possible. It's possible. It's possible. Muthoni uthiete na face me. Matatu cia mathia maroranete yo. You see? Really? No yo menyerere iru rugongo. Ne ndakwira athiri ne kuthira thiete na face me. Hira ksiria kaina magaho kare maini. Ndukuwetwo ni zero star muthoni. Ginya dan kasin. Ndakuwetwo ni size yake senge. Na ya huroko. Na YM. Ndio cietagwo na number plate. Ndathiete na ngari icio. Na ya wafiji kuria marumi. Hana. Okay. Raki wale mwene face me. Atari muri story. Akuria so wara thos. Where is this you horo wake for? Ai. Ona muthoni ni weke for. Baigua ndoi. Ke for ni riri. Nona riria andu mathia ruwi no maine maingihire muno rugongo ma miberethi. Pipe to water. Everyone used to go to the river. So haria catchment ni haria mai marauma matheru ri. Haria mwatahagira. What do you call the back of the banana plant? Ishoya ne Neke for ukonura ukaiga hau nigetha kionere ukonura muramba wa irigo ne ari piping ne ari plumbing yaro ne igacoka gatiro mai magoka ki magoka riu me undu mangiigira mutu mangiigira muromo wa mutungi. Yes riu kwira thu itohoro wa kiboro Tawishana cia njogu aciro mere kiboro wara thu gakurie mweka goguo niki. Like what you guys had a lot of time on your manya ni thina. Athia ne lack of choice. Matirada sadi niki mutare na pipe to water. Matigenda tariki ya tuma muharuruka kilomita 4 kugira mai. For why? Mbona musipump? Yes. Na nikiondo ana irofi agicagi moka ana irofi makauga gai acio mutherukite mai kwa nyumba. They would not understand. Mai mage ukati handu hatari rui. Yes. Mega thimako wao. Mai. Yes. So, maundu moka macenjetie. Times and things change. They do. Na gwithia ndore mandika kari kalamu ri. Na magithia goro guo. Uguo ciana iria irathoma muthi cingithoma kabuku karia twathoma ka wirute gikuyu ri. Ai, taruru no uthie kuya ciana citu ati uhoro wa coro. Ate kuhuha coro. Na ninge ti eno ya fiuke. Ninge ti eno ya fiuke ya kamande. Coro. Coro wa mwathani. Nditara eto one sibasikara jara gwatiri ona mutego wa beari uria wa cumari tiri kari ngiri ngimenya ni waki aca riu no ngaru andu mahinda mau. Yes wa bata gotora Yes. Reure. Mugathia rio kuria USA. Ndireciria ndaracoka kuma kuria America. Yes. President. Yes. Marathiete mari waiganona. Undu kou guthie president uthathiana bakuri.
No, America is super power. You compare and you see, I don't say them comment that we will not change that. Because you do it. Oh, you do say Jagia Narua. Yes. Oh, girl, tell you what I thought I'm going to mother home. Trump. Don't know. Oh, girl, I don't know. The Aramokiri, the president of Russia, Vladimir Putin. No, compare una. Hey, to a bad day. There's a difference. Heka wana matukuaga. Ona tiko. Nekana nane. Tolu Putin area ko uri. What are you saying? To his color. Pomp and color. Pomp, color, and serious. And glamour. And glamour. And military decor. Yes. Ona digosia na ige haya to igagererio ithui. Asa. Yes. Asa. Tolu we hadu to yagiro jona tari thutha kidogo. Andare ya guku na ndä ciria mageragio ribarori kũu. I don't know money. I saw the picture trending. Maikarite handu gwicainwo no iguano wa thayo gatagati ga kiria. Kwina iguano wa thayo racaina gwa gatagati ga bururi wa DRC na bururi wa Rwanda. Yes. Kuria Washington. Andika waona hapo. Yeah, bisa it was doing rounds over the weekend. Yes. Waona ma please them Itùmi. Tugathunguri bakomba tukugite uhuthu muno. Ici cietagwo chavayari. Yoko ni ucio iri ndiciui ni cia moiki ni cio maikariirio igacoka ikanyitithanio kiundu nginya gitari na some personal taru na ni president witu ri kuma Dr. Monica Juma ri nginya Mudavadi nginya handa icimie ri hena giti kimwe kiraga makahataniririo no guku ni kuhuraniririo handu hamwe. Yes. Na ikanyitithanio ta fomu. Yes. Ole uhuru we second row. Ongimena ke ne babu kana no ti babu. Roho yake ari mundu ndiratherithie hau no uhuru. Basanjo. O marigaire ti ole segun. Na ole segun no Basanjo. Former wa kuria Nigeria. Yes. Na Donald Trump era mugathe witu. Wakorwo gwikindu atuwi nakio ni ateng'eri. Naramwira ayuka. Oh, teng'ero Olympics so ya ikoro kundu kuri. I don't know what the heck you do with your honors, but they're so good. So good. President of Kenya. We have the Olympics here, and their runners are so good, so good. I don't know what the heck you do with them, but they're so good. They ran very first, and we're gonna have the Olympics here. You can bring them to America so they can see the Olympics. We love Kenya. We love you. We so love you. Like really, really, really love you. No ndakiririe uguo ndeira atiri. Yes. Niwe gona atongoria itu rimwe magatiritagwo uguo. Yes. Nigetha tumenye kwikira maundu maitu ta Africans. Yes, tonduriri. Tutie gutiga guthie guturia ndugu athungu. Tondũ wĩigua no wa thayo ri. Urathi gucainanĩrwo America ni tondu waki. Thayo uracainanĩrwo gatagati ka Rwanda na DRC. Igongona riu ni ringĩekĩirwo Rwanda kana DRC. Or even within the East African region. Yes. Ukiuga Kenya niwe gikoretwo i the front line ri. So Nairobi can host the event. Not ni uri okoraga riri. No, let me tell you, it is part of our African culture. Yero igwa andu mauga atiriri. Tondu ga compound gaitu ni kanini ri. Na kiageni moke kwa wa Maritha. Nikuo gwe cioro cia France.
tuhithe thoni Wecio cia ho na kanyeki na ni are generator hizi macingĩka atĩa cingĩrenga yes na muthuri ũcio igua tũrathi gwake ri no egũikĩrĩria kĩ kĩndũ kanyamu handũ haha nĩ maraigĩtwo handũ horu mũno marĩ ma president rĩ. Thank you so much for the peace agreement. Thank you. Stop fighting. It's not good. It's not good fighting. Don't fight your neighbor. We don't do that here. We don't do that. It's not good. Nĩ tũkwenda twĩte kamũcemanio na oreke tukinye level ya Singapore nĩ megũtũtambũra maikare ũguo tukinye level ya Singapore na magakorwo mathiathiĩte. Hapana, nĩ tũgũtengatengerio nĩ tũgũtengatengerio tukinya nĩgũkinya level ya Singapore rĩ. Yes. Na magakorwo level ingĩ. Aca vetara tukinye ya Singapore matũkũrane tutige gũthiaga kuona mbakũri na gũtũigira mĩbomu na Trump ũcio angĩtuĩka nĩ aroka gũkũ ona mahakuĩ maica marũgame. No, they would stop everything here. What are you saying? Did you see the last time Barack Hussein Obama was here? It was literally about him. Okay, he is our son. No agĩtiritaga ũguo tũgũkorwo nĩ president. Yes, so nĩ okĩte thutha ũcio na tũtionie maũndũ mau no arĩithio kũu tũthiaga casual rĩu ũraigua nginya gwĩ kũndũ tũtaingĩra na ngari tũhavaga walk. Ona ngwĩciria meragwo maigĩrwo GPU matuĩkanie hau kũgũrũ. Tukinya level ya Singapore inyi. The Africans twĩkunye. We learn to do our own thing. Yes. Well, it's going to take time. It's going to take some generations. But we will get there. We will. No tigũthiaga kũndũ na mbakũri mũcoke mu expect VIP treatment. You can't. You can't. Wait, I think the then President Daniel Toroitich arap Moi. Hey, the mathiĩte kũhoya ũteithio kũrĩa America. Same place, different players, different generations. There was a very classy aeroplane called the Concorde. The Concorde would break the sound barrier, supersonic, which means yes, faster than sound. It was a very expensive. Jigua Concorde kuma haria epaketwo yo ya andu guthie nginya runway nigetha iyo ya bate iguru yahuthagira maguta mangĩhũthĩrwo nĩ an average car mĩeri 6. Yes. Rĩu President Moi na delegation yake rĩ mathiĩ na ndege ĩyo kũhoya kĩ mwathi omba mũcoke mũthie. Rĩu New York Times yandĩkire atĩrĩ the headline beggars come in Concorde. Gia cioka na benji na moka rũhoyo gia cia kombora rĩnji nĩ tũgũkĩona ngohoro. We will see dust. Yes. Next time makaigĩrwo itĩ cia plastic kana mũbomu kana marũgame na maheo ikombe cia nĩ okay kana nĩ CK. Okay. Ano CK yo no ere thani. Thani na gĩkombe. It's upon us to decide what we want to do. Or pull up our socks and get to the Singapore level. Matũteao na ithuĩ. Magatũkuaga rĩu no ritũ. Yes. Tondũ I'm sure korwo nĩ mabũrũri ma first world rĩ matingĩratiritirwo ũguo. No ni Narendra Modi agĩkinya kũrĩa Trump amũtĩĩte. Yes. Vladimir Putin. Etagwo atĩa mũhĩndĩ ũrathana kũrĩa UK. Etagwo atĩa Rishi. Arĩ okuo. Ngathĩ arĩ gakuma. Etagwo titikamira etagwo atĩa.
Nĩ citio warĩ mũhĩndĩ. Niwe. There was the other name. No we kuotha ici. No we. Nĩ na karetu akakuĩrĩirie. Tondũ nĩ merĩga gũcenjia. Twatia Muthoni Prime Minister wa Ngeretha. Ũcio nĩ Muthoni agũcũrorera. Wendo tacio magĩthiĩ kũu nĩ. Treated like first class treatment. Yes. Ithuĩ nĩ raithi wone mũndũ agĩthiũrũka ma president-inĩ maitũ na gacuku ka ngirebi. Gwongĩrĩrwo kangirebi. Na hĩndĩ ĩyo meroni ĩ mũcere igũrũ. Na kĩwaru gĩtungu. Kabici thĩinĩ. Na mũtambũrũko wa karati. Na njahĩ rwere. Nĩ marĩtwo kuua wega. Njahĩ ĩkereirwo karati. Na ti irio. Njahĩ hehaga ũru mũno. Ĩcamaga thimiti. Njahĩ na gĩkwa rĩ. They belong to the same taste faculty. Rĩu nĩ atongoria a Afrika metane maikare thĩ meĩte kamũcemanio mamenye tũrĩkuagwo atĩa andũ mangĩcokanĩrĩra rĩ mamathi me ndundu tondũ itarĩ ndundu rĩkaga atĩa ũragwo na njũgũ memo Tũgĩthaĩ magaikarĩra itĩ cia plastic kana mũthiũrũrũkĩrio keki tabia hau endewe no Museveni ndararĩ kuo ndendaga ũhoro ũcio kaba ikare gwake ndenda hau I cannot go you go put us in buses. I'm used to V8 and very cold seats and it is winter. Shishi, I'm an old man. I've seen better. Seen even Ronald Reagan. JKA iko wima, iko imara, imesimama kidete. JKA imesija na tumesija. Ndio. Jerewambo. Dukari. Jerewambo. Yes. Duka ĩtagwo. Nĩrahũkanire. Ĩtagwo Jerewambo Animal Feed. Nĩ ya Jeremia now. Na Wambui. The establishment has since broken ranks. All the directors have parted ways. Leo kuna Jeremia Animal Feed na Wambui Feed. Irekire atiriri Jeremia ri mutheri yarakinyi handu arona riu the wife ri ni tarateithika muno na ni mofidi no gukira weke gukira Jeremia we mwene tondu it is usually fashionable of rural men maiga biacara ya family ri matitindaga ho asa bedo kuitukira technical wirake ni oversight yes ona no igua mutumia oka hau kuria story na mutumia ucio kamuria haya kaithori ekuo no muthi augire okione wira uri urathi na mbere geithe kaithe a Kevin mwari na kauru muthuri ucio ari hau mungeitheria no mathia hau endi ari guthoma ngathĩti na kuonekana ni ekire ati ni ahitukiire yes riu ni arakinyete ndo kauga ati kuringana uria ona surprise cigĩũka ri na mbeca iria atarwo ciratigara ri akora ta mutumia wake tareka ati aramukungia wara yes mutumia nake nyina Kevin ri aramwira atiri ithe ya Kevin tutikugianira undu munini ije ndogania ni mbeca ciaku ndirari to ndio ikibatie kurio nu ni ukonjira ucio batie guciria ai ndeke mugayagire you know they have a way of making stories ko urenda ikari yagwo ri ni ukundariria niko na makinya ndwarage
Ena ai hayo horo muno ndauga mathahu matiroka wega matirayoka wega ndatwara mbeca ku niki ngurite nimwiguite nyimeta ngathie Mombasa ndauga atiriri mathahu maya marorwo itakio muceso riu nyina wake afinya rauga atiriri nitugike atiriri ndiiri ona hakiri cia biacara ri wa ngoro nacio wa Kevin wa ngoro nacio wa ngoro ndi mwana biacara ani wambite kuhumukia engi guciarira ciana maraiguana nyina Kevin arauga ni eguthi aige nduka yake mwena ucio ngi wa tauni ya Ndorondoro ndumako kure Ndorondo yes akuiga kou aramuna oko ni ona tari mbeca ndirakiria ciaku ri wetwarithagia haha ni na ni thie mumukiro uri angi wa tauni njikatia ndiga yakwa gutigira nduka yaku wi tukione uguo gutonga muthuri amwira fatane ndugakue kindu kundu kuriku guku yes wetu andu mundu aturi aguthukumiire hari tweka investment uri agenyoika ye wige matuka murenda kuiga yaraki ndo ndwekire njarie ni kuiga yakwa ye woige niki ona ndo thie na nyuki tondu tauni ni aikunyihira muno thie na nyuki kana wambate ti mau kana miru ukiri wege monjoria wega tu muhuri biashara tani somaiya Mwanjoria munene mwanjoria wega toka mule spatini kano githio roke kondo guothe tandama wa mobile niki irio ciako kuri ciratu maonegenere ukindicagira ati ni ukuiga gwaku ndoige ndothi woige ona wenda capital ningo kuha niki we motora monjia hanana ariwaku Nyarakigire wa Kevin. She made her threat. Yes, she actualized her threat and set up shop. Yes. No, Baba Kevin did not realize that there is something called the business's goodwill. Yes. Who is oiling the wheels? Nareta modo wa sign. Sita signage. Herie babu. Etiwo Jeremia Animal Feeds. Yes. Na kiwabu yaro na tiriri. Adu hagu itengurari. Ane muciari senior ete wa Kevin Feeds. Yes. Wake kuraro raini kwa Kevin mutumia. Matwarane head on. Yes. Namzai. Jeremia ri. Araro koru sini. Goita tokonia. Irio cia nguku na bureni yero mundu itaga kunia kona ke kira itigarite nuthu yes na agathecereria Gathaiya hau cia kauga ni starter isi nacio ni ria grua Macy jam hena eto pereti eto finisher eto twaguro tutawazia eto pork pellets cia thungura ati ni akinyete riu nginya kurehe ka meta atendo maina kamucangarewa kuhucereria guri tondu araigua bisi ni ambata kure iguru nduka gwake ri ni arona haria muka aigite ke haria muka araigire arona bikafu na nduthi arona nduthi ke heroke murigo araigua nende tunywa wira yanda maswahira kwedu ndwa mundu ra uchocha muratwende muchocha kama muratiriri wigire biacara yako ndugathwo ni mukaguo arenda gugwaka cia ngorofa ni akerio kinyite ni agwathwo na ndugetikire ha ni haria ngamira erirwo eingiria mutwe kiatia arabata hau iguru nake la Ngoni mbolo tondu na ni wende roria tondu we wakine twate muore mumai wa he maundu no muturania na muka waku na he maundu iturari we utoi mukoria waku ari ni wona atari wa mithaiga
Amethaiga hondi weciria. Bana ba Kevin cha. Ndianaigua icio kana ndie uira ingeruta. Ocio ndingeneana icio riu. Na weherie meciria hau. Nitumenyera tukwandandura biacara riku. Biacara ino ipamba nene na tondu ino ni onguru ri. Ino ni mother business. Ino ni kihumo. Ni maraicemania mucie matitiganite. Guti urori uri ungi biacara hana ati. Maroranirwo ki biacara ti ki mucie. Yes. Interest ya ki biacara nicio citariki. Iratwara. No maundu maya mangi mothe. Ayakirwo irio akirite. Araruma nona ngoro. Kila moro. Bozo zile yale kianda. Ici nĩ iria twarehirwo nĩ wa Karuku. Kenda iwa cina ushua. He's avoiding any conversation. Egocoka biacara-inĩ. That can lead to the comparative analysis of the two departments, the two branches. Yes. Ucio ri muneira ni aigwi kimurito ira tondu mutumia ni arokira tene. Kamuria. Ndukorokaga. Ndoke kuna undu nyetaga thitoma ciothe. Nyetie customer dunya tene mundu ekira kio biacara-ini yake. Kiumagare tigana nanie. Yendo ina gwaku. Onenge kaje na gwaku wali. Ndi ngwira undihira mbeca cia nyumba. Ndoenjio ni maku. Oya ndi amenya ari akune magwekereire mbeca nginya cia kuhingica andu itura. Ona weri yendo na mbeca rarehirwo cia EPZ hingica andu naci. Are wa EPZ. Ni tayari wa EPZ. Darake na tona uga. Customer. Wenderio cia nguku. Kero ndire ithagia. Ngũrũwe ona tu ndire. They offer free transport. Agucia customers. No, he's a hard liner. Arauga atiriri. Aria mari akwa ni megwika atia? Ni meguka. Yes. Itini nanagira nyeki. Agera tegia kumekira TV hau jatari jonori. Aloko ihe asira kwera. Ayo, damn you. Aya. Atia isi. Ruta mathata na ciana. Na ndio wagikira kindu gia kumagucia maitho. Au ndio thina wagatukaga akeri. Ndio broti nyingura iko ihana. He handu kora ta he iguru kidogo. Para hivi. Riu yake handu iguru king'ang'a-ini. No ndo marahituka hau na tukoni. Na tukonia. Na makamugeithia geitheka wa Kevin. Igorwe. Ai. Wa negatuka wagura. Asa no tuindo uguo. Wakituka indo na ikirio haha nawe. Ndakiuga ona ndoya haria sirio mucii. Akondo horo ucio ni ukurai. Agerwo atiri. Uguo niguo marahingicwo. Wa Kevin muthuri yaku eko file bankruptcy. And close shop. And join wa Kevin mutumia in her new establishment. Ona supplier ri. Ni akinyete andu akamuaga. Kiria ani na toni araikaranga na kiori. Supplier yake rale kioko wa Kevin mutumia. Akeroro ria supplier ni gieka kwigarura hake. Oe kwa Kevin mutumia. Ni kwa hau hangi haku ti hakwa. Kamuguru kaga. No akire mutumia waku weho wa Kevin. Ne ndirakwira atiriri no nyiti undu kwandu. Ni mukagura reria kana ni wakwa. Murigo.
Andũ aitu marauga nĩ arĩte mĩkinya ya ĩtondu the Cyprus ya mũtarakwa nĩ arĩte mĩtarakwa Thakena na 44 atĩ nginya akinyĩte handũ agatarwo nĩ waki nĩwe ũyũ ũranyitirĩra the course akerwo amũwae mbere akahingũra 10 cia rũciũ. You sell to no one. Andũ magĩthiĩ ndĩri makoria wa Kevin Oi korariganĩirwo kũhinga nĩ kũroka. Nĩ waroka tene Nĩkĩo thaa icio nĩ cia iria na mĩkawa kwanake gũtirĩ ngwara ĩrĩ mbico. mũrogori wa njamba ũtahaga na imethie maku. Yeah, consider a truce. Oh, Nerona, he stands to lose. Yes, he's very much on the receiving end. Ando maleciria atiri ne branch ne dukera nene hire marona mahingure dukengi na ne matingĩhota kwendia publicity ate mũno na mũkari. Is a hard one. It's considering a truce so that they can sign a treaty. Agenda ina vote fine. Kumekuwa na sida samna za mashindano kule Kampala. Yes. Kwina mashindano marathi na mbere kule Kampala, Uganda. Na rekio ke icio nie ndiamenya kundu gwiki. Ona rekio ke je nie ndiamenya kwi mundu uragurwo guku. Kwina mashindano marathi na mbere kule Kampala. Yes. Na nima abunge abunge cia mabũrũri ma gĩtarũ gĩkĩ kĩa East Africa. Nĩ kũririkana nĩ merĩga gũkũ bũrũri-inĩ kũrĩa marĩ Mombatha. Rĩu nao rita rĩrĩ magĩthiĩte kũrĩa Kampala, Uganda. Nĩkuo macindano maragĩthiĩ na mbere. Yes. Rĩu nĩ abunge maracindana, abunge a Kenya, Tanzania, Uganda, Burundi, Rwanda. Macindano makĩrĩ kũrĩa Kampala, Uganda. Yes. Reke tuge nĩ tũgeretie. Rita rĩrĩ twĩrĩga macindano mau rĩ na mararĩ gũkũ rĩ matiarĩ gũkũ. Marĩ gũkũ marĩ Mombatha. Nĩ twakomongirwo nĩ Uganda. Nĩ twaringirwo actually Uganda matũringire hakuhĩ games ciothe. Tigo gaka kangĩ ga tiga ngorobu rĩ. Yes. Ici ingĩ citwaringirwo ciothe. Yes. How are we faring now? We are not badly off. Hena mũmbunge wĩtagwo Musyoka. Na Musyoka. Angalegwa Musyoka mbani. Nĩ agũthia arĩa hard ready. Na nĩ ageretie we. Nĩ ainũkia silver. Yona mũikamba rĩrĩa kũgũrwo nĩ bũrũri ũngĩ na nĩ ateng'eraga thikũ ici ikamba nĩ rĩrarahũka kĩihenya. Yes. Rĩu nĩnguonete Honorable Gĩtonga Mũkũnji wa kũrĩa Embu. Nake nĩauma ihenya-inĩ rĩa men 400 meters. Rĩu nĩ rĩa ithiũrũrũka rĩmwe rĩa kĩharo. Yes. Ũcio nake nĩ aringa bronze. Nĩagũtha bronze ũcio nĩ namba ithatũ. Ĩyo nĩ namba ithatũ. Yes. Nĩnguonete Kagucia. Mwesemiwa Kagucia ya Mkuruweini. We ndanakinyia thiri no auma okuo 1500. Na mwesimiwa wetagwo Paul Mwirigi ũrĩa wa Burana wa kũrĩa Oya wachokire ũbangwo nĩ Uhuru. Acoka akĩaria Ngoni. Na no aririe Ngoni ona agũrĩirwo Prado. Kire ngatho. Wewe nginyanga. Coke warie Ngoni. Mwesimiwa Kagucia athiĩ na ndagĩka 1500 meters okorwo ndiahĩtia rĩ. Is almost 4 laps. Kĩharo. Kĩharo ĩkoragwo 400 meters. So 4 is 16. Nĩ hakuhĩ 4. Yes. Amena ndagĩka ngapi? Mwesimiwa Kagucia nĩ ageria mũno tondũ athiũrũrũkĩte na ndagĩka 5 na second 54 rĩ. Nĩwona kũu nĩ kwenyera. Nĩ athiĩte tondu record ya ke mabũrũri the international record rate I think is at 3:26 record ya hetia 3 minutes 26 seconds no na athiĩte na ithano Sereman emuhe simu ari na Gĩtonga rĩ nĩ ageretie mũno Kagucia ihenya rĩu nĩ maheire mũndũ ũrĩa wagĩrĩire tondũ he mũndũ ũngĩheirwo rĩu mangĩheire rĩu akuya
we methu he handu gutengeraga methu methu ngwiciria mithako ti ya muthenya umwe no umuthi ndionete update umuthi ndirona methu mekuhinguragwo muthi mithako ino itoni nyoni andu betie sawa makuite bendera ona betie sawa auma timu-ini ya relay ya ladies ya kwamukaniria ile ya kamuti betie sawa tukatokea namba gapi hapo hiyo ni kama hatukuweza kutokea namba mzuri hatujatanjwa hatunjatanjwa lakini tulikuweko uwanjani na muhimu ni hilo walikuwa na nani kuma na mheshimiwa Betimaina Senator Okenyori na mheshimiwa Florence Jamatia wako ile Baringo Jamatia ina kele ndawana ni aroragia no wega ndio riu acio nä magåtengerete umuthi ndäragäciria we are expecting more tomorrow and we still have the football don't we or these are which games ici ma nä mahenya nä athletics ito muvia naguo riu ninyona kanini niho wokagira kanini kagano wa football koguo nä athletics ndäreciria na tondu last time marä Mombatha rä mheshimiwa King'ara wa Ruiru nä ainũkirie thahabu ndäragäciria no wagå ka ũguo rita rĩrĩ no King'ara wa Ruiru nä athongaga rĩu nake nĩ woko ũcio nĩ athongaga mena babu rĩ nĩ andũ a kĩrĩa ona njara ng'ore akĩo handũ rĩ thima thutha ũyũ atiga kuoya mbeca cia MC rĩu nĩ aroya hũthahũthũ no akorĩa nĩ erekereirie no kwĩndia nĩ sawa yeni rĩrĩa cira Uganda haha no gũtũhera matũhereire nĩ ũndũ wa ũnjirani mwema kana makauga atĩrĩ tondũ nĩ twenda mũgoka rĩngĩ andũ atome mũciĩ rĩ ndĩ mahenya-inĩ maya I'm not sure there are a page in the Parliament of Kenya but we'll be following why is not just today acha ti ma muthenya umwe ndĩ nĩ abatie kuheo handu okang'ata ti wa mbunge acha ucio riu nĩ athire gwa council of governors COG ndĩ nyono acio mathakaga kwĩna kĩgomano kĩa devolution awa mahũa mahũa barĩ no ahũre wega biũ Edwin mũgohoke rĩ agitå mathioya ucio wa muiga kwa hoki kĩhũngi angĩgĩa kĩndũ gĩkũmwenyeria rĩ no ateng'ere kĩhũngi nĩ wathi cross country rĩ ĩno tũrenda mahenya maingĩ ya gũkĩra ucio no wathi cross country rĩ tondũ ũrĩa warĩhoka ngĩmarĩ ucio no tũmũhe ndati wa kĩgano kĩndũ gĩtakũnogia rĩu mũthuri rĩu akĩrorete matathi rĩ ikaĩ mwe ikaĩ na mheshimiwa mũturi wa kĩgano story njega mũno is an encyclopedia rĩu ũcio kwenda ndati kahora na ndĩ aruru ũrĩa wakũrĩa kĩgumo Munyoro ndonire last time tathakaga golf yakorwo timu-inĩ ya mbunge ya golf and he is good almost all MPs play golf no nĩ kũrĩ timu ya mbunge ya golf special nacio nao last time nĩo monirie arĩa angĩ kĩvumbi kanyoni wa ng'ethe na golf ndũngĩona mũno ĩna mbunge ingĩ ya rwere rũrũ rwa mũrima Murima ndũyona nĩ tũrĩ golf club citũ tũrĩ golf course tondũ ona Methu nĩ athakaga golf ya mbunge ndĩmuonaga na rũnyatha golf nĩ ĩrĩ kĩnyatha kĩayo ũyũ mũrata ũyũ witũ wa Gatanga wakiri mũrĩu angĩthake rĩkũ nĩ hana gũthaka football ti athletics ici no tondũ nĩ triathlon kana nĩ decathlon ĩrĩa ĩjaberi nĩ ĩrĩkũ
no aikie yo na kana short put niko twatigirira rugongo rwa gwaitu na gatire ndende kwa iyo gama kwa ndende wathi kwa munyoro wathi kwa mamugo wachoka kangema kukunge kadara isege juguna ucio nake 1500 ndingicokerwo ni enyere yes kikosi mugwanja ile kuturariganirwo athiki tumetaja yote oni mimi nini ndio unaja rau kagombe ona kiangirutira no atengere kagombe gatundu mena kururia yes kururia ni athi woko kana ikia short put todo koibori no gaikia discuss nyamuna ruga 1 2 3 etagwo atia Ririku triple jump iyo ni tunengere karungo wa thangwa iyo karungo ni saba wa mucoba ni mantukanio bari na wa mahua yes na risi wathika yes risi wathika ni wa gorofu oni mugorofu nake yes na ndio gange matithakaga uri no igire timu yes nani mwingine Onesimus Goyo short put yes nake wairatu etagwo atia wairatu ni uriku uyu wenda iratu guku town mwago yes started off very humble na Emirates yana gwetagwo yes mwago no aruge ngerwa ngero nere ya guthio iyo no ahote tondu kindu gitako high jump ni tuneo high jump ni kwenda ningi mundu murai haraihu nani murefu ndahetukire kareri jama ndahetukire acha to kawaji ko tigo kahe kiundu kirathi na iguru DMM DMM riu hai no aruge mena wa matinga cienire cieni twale ogo kundu utarenda tuko nyinge tondu kwiko kwire karate na judo ri no tuhe wa kionjuri karate ni gwiciria gekuo na judo nani mwingine tumewasha waisongwa tukithi guo ri no aheo igana rimwe 100 meters 100 meters chonia gutacuka cia yes nani mwingine au kabajiku ulisema wa Msoba yes Shambina ni golf pia yeye golf hiyo ni golf yes Shambina Wanjiru wa Chege hiyo ni wa golf wa muhia wa kule Kipipili wa muhia ndaone tatathaka fari last time muhia fari yes nani mwingine Buru wa Kahagara warari Puru ya Mudhuria murata witu wa Kayore etagwo atia Meja Dong onake ni wa Puru ucio Puru no amaringe urupio ikiura mugeni mundu wa matatu ucio mena riri
Embakasi niwe gita gwatia. Nothi. Tiga meja donk. Eno ya waguo. Aha utari ngiri yo. Kwa mweje kana ko. Yes. West. Yes. We kwa mweje kwa donk kwa babu Gakuya. The other one is which one? Na Embakasi ya South. Ndio. Ko puru ne maheo. Mainukia dhahabu. Vai mene. Kwaje Magiria position 1 2 and 3. Yes, Magiria clean sweep. Hat trick. Todo KJ ri. KJ onake kuringana uria thiaga ri. Ucio nake no aheo puru. Yes. Ona KJ no aheo puru. Yes. Ona 100 igana no atengere. Yes. 100 meters. My common swimming yo to herachi. Herachi na oyo gemari ka odona samido. Oh, Kereni. Agora kuna swimo. Yaga kuna swimo no to elachi. Na nyamu. Muafrika. Tumade Muafrika? No to muhere fari. Yeah.